Ngima nĩ irio ihĩmbĩirio nĩ mĩciĩ mĩingĩ ya Kenya kumana na hũni wayo, no gwa ciumia igĩrĩ ũguo ciũkĩte yaya kũgĩa goro makĩria nĩ ũndũ wa ũnyihu wa mbembe bũrũri-inĩ, gũkĩrĩkana atĩ arĩmi a mbembe nĩ marang'athia kwenderia onjoria a athii mbembe ciao, matanyĩte kwenderia thirikari ciringi 3,000 harĩ o ikũnia rĩa kilo 90, o ta ũrĩa thirikari yamerĩire kũmagũrĩra. Simply because they are expecting the government to do what it has been doing there before. It has been buying maize from them at a good price. That is basically 3,000 shillings. Onjoria ya athii maugĩte ũnyihu wa mbembe thoko-inĩ ũcũngĩrĩirie thogora wa ikũnia rĩa kilo 90 gũkinya ciringi 2,000 na icigo ingĩ ciringi 2,300, ona kũngĩ mbembe itironekana, thogora ũrĩa ũtangĩmetĩkĩria kwendia mutu ciringi 75. When the price now goes above 2,300, the price of one packet of unga will go towards 100 shillings. And that could happen within the next 2 weeks. Kiama gĩkĩ kĩrauga atĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ maninĩte mbembe kuma thitoo-inĩ ciao, na thirikari ĩtaingĩrĩra na kũmenderia mbembe ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩ rũhonge rwa irio nyũmũ nĩruo NCPB, bũrũri waya kũhũta na ũtũũro kũritũha makĩria. It was only tenable when maize was available at 1,600 shillings per bag. But now, due to the forces of the market, of supply and demand, the maize available has started going up. And right now we are getting maize above 2,000 shillings per 90 kilo bag and going up. Minister wa Ũrĩmi Mwangi wa Kĩũnjũri niwe wathanire thogora wa mutu wa mbembe ũgũithio, akiuga bũrũri ũrĩ na magetha ma kũigana. Ona mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩerega gũkindĩra mũrũgamo ũcio, ona gũtuĩka rĩu athii a mutu marauga nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka, ikinya rĩrĩa rĩronekana rĩtikinyanĩire nĩ gũkorwo kĩama gĩkĩ nĩ gĩacemanĩtie na Minister wa Ũrĩmi kũrĩa maiguithanĩire kũgũithagũithio gwa thogora wa mutu bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.